tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 rũgano rumwe nĩ maũndũ marĩa maronekanire megiĩ njũragano wakiri wĩtagwo Kyalo Mbobu nĩ aracokire kũragwo na ararathwo nĩ andũ maramumĩte thutha na nduthi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩrabangĩtwo wega na ndeto ĩno nĩyo ĩrarikĩrio wega nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ gũtarĩria ĩratarĩria House Lane lawyer was ambushed. Ngathĩti ĩno roiga ũrĩa athiganirwo agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhithũkĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ make ũrĩa mangĩkoretwo magĩthiĩ kana hihi mũtaratara wake wa mwĩkĩro wa maũndũ maya kũratuĩka no gũkorwo nĩmo marahotithirie andũ aya gwĩkorwo makĩmũcema na gũcoka kũmũraga. Ngathĩti ya The Standard nayo nĩ kũrorera rora kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana mũno. Ririkane wakiri ũyũ arahithũkĩirwo na aroragwo nĩ andũ mararĩ na nduthi. Nĩ andũ erĩ kũratuĩka ũmwe nĩ wa gũgĩtwarithia nduthi na aya mararĩ na nduthi maracokete kuonekana thutha maramumĩte makinya harĩa marendaga gũkorwo makĩrutĩra wĩra ũyũ mwaganu. Ũmwe aracuka arathiĩ aramũratha aracoka nduthi-inĩ na maracoka gwĩthara. Kĩũndũ gĩkĩ no ta kĩrĩa kĩonekanĩte hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kasipul na kĩacokire kũrathwo na kĩũragwo arathĩtwo no andũ marĩ na nduthi. Ngathĩti nĩ ĩroiga maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka. Oragani arĩa maroneka nĩ marahũthĩra nduthi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokeretio oro rĩngĩ mĩeri ĩna ona ĩtainĩkĩrĩire. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩramũrĩka ndeto ĩno wega na ĩkoiga assassins on wheels. Ngathĩti ya People Day rũgano rwa page 1 Gen Z now want the throne in 2027. Ati Gen Zs matirenda gũikara ngererefa-inĩ. Gen Zs marenda gũkorwo mena gĩtĩ metha-inĩ ya uge. No ririkane aya nĩ andũ mena numbers kũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ magaikia kura na maikia kura marorereirie handũ hamwe nĩ marĩ na ũhoti wa gũtua mũndũ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo Gen Zs rita rĩrĩ maroiga to kũhũthĩka tu mekũhũthĩka, nĩ marenda ona gũgĩkorwo me itĩ-inĩ icio cia ũnene, nĩ marenda gũgĩkorwo me metha-inĩ harĩa matua ma bũrũri macokaga gũtuĩka atĩ nĩho maratuĩrwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Koguo ngathĩti ihana ũguo rũcinĩ rũrũ. Ndeto ĩno ya kũragwo kwa wakiri ĩgekĩrĩrwo na njĩra ndikĩru mũno nĩ ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. No nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto ici tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga oragania kũhũthĩra nduthi nĩ maroneka nĩ maingĩhĩte thikũ tũrĩ na mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gwĩcokereka na gĩkoneka kĩna njĩra nene mũno gũkũ Nairobi. Rita rĩrĩ ũrĩa ũragĩtwo nĩ oragania aya marahũthĩra nduthi mararũmĩrĩra andũ na nduthi. Nĩ ndakorwo ndatarĩria nĩ wakiri wĩtagwo Kyalo Mbobu ũrĩa warathirwo mũthenya wa hwaĩ-inĩ na arathĩirwo barabara-inĩ ya Magadi Road Karen South akiumĩra wĩra. Aira nĩ moigĩte atĩ Mbobu arathirwo kĩndũ ta thinacĩra ĩtigarĩtie ndagĩka nini. Na video thũkanu mũno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ĩrĩa ĩronania Mbobu mũrathe na agwĩrĩire mũcibi wa ngari ũrĩa yohete mũcibi wake wa ngari agwĩrĩire kĩbara-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania arathirwo arĩ o ngari-inĩ na ndahotire kũgĩa na kanya ga kuma ngari-inĩ ĩyo yake. Mĩeri ĩna ta mĩeri ĩna ũguo kana ona nĩ hĩtũkĩte na hanini mĩeri tena mĩthiru. Nĩrĩo MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ng'ondo Were nake acokire kũragwo na njĩra oro ta ĩno. Were onake oimĩtwo thutha nĩ andũ marĩ na nduthi na agĩcoka kũragĩrwo barabara ya Ngong Road, oragirwo hakuhĩ na roundabout ya City Mortuary. Na ndeto icio na gũtuĩka cia igoti-inĩ gũtirĩ kwagĩa na ũtheri mwega. Riboti cia borithi nĩ ciugĩte Were arũmĩrĩirwo nĩ oragani na nĩ kũratuĩka atĩ oragani aya marĩ na nduthi mamumĩte thutha kuma City Center na mamũcemete o hĩndĩ ĩno aimaga kũrĩa Mbunge. Mbere ĩyo nĩ kwarĩ na manager wa supermarket ya Gĩthirĩre wĩtagwo James Karanja onake ateng'eretio nĩ oragani mamũrũmĩrĩre na nduthi magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mamũragire akiuma wĩra. Ũyũ nake Karanja oragĩirwo kabarabara-inĩ kanyitithanĩtie Mombasa Road na head office ĩrĩa yarĩ ya supermarket ĩno nene ya Nakumatt. Mĩkora ĩno kũratuĩka yokire na nduthi ĩkĩmũratha mũtwe na ĩgĩcoka ĩkĩũra, na mĩkora ĩno ĩkĩũra gũtirĩ kĩndũ yamũiyĩte. Maya mothe tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩiywo nĩ maũndũ maronania andũ aya to ũguo. Aya nĩ andũ makoragwo macemetwo, aya nĩ andũ makoragwo magĩtuo atĩ no nginya makorwo nĩ mekũragwo, na maita maingĩ mĩkora ta ĩno ĩrathaga mũndũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ta ũcio nĩ akua. Ataramu a maũndũ ma kĩũgitĩri nĩ mahuhĩte coro na makoiga njũragano ici cia mĩkora ĩno ĩrahũthĩra nduthi nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka mũno. Mũtaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari aroiga ndeto ĩno ya oragania gũthiĩ na nduthi nĩ ndeto ya kũgegania, na koiga gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩongererekete mũno na gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe ũngiuga atĩ rĩu maũndũ no magĩkorwo me mega tondũ kĩũndũ gĩgwĩkĩkĩra mũndũ ũmwe no gĩkorwo gĩgĩkĩkĩra mũndũ ũngĩ oro wothe. Musamari
Aroiga kiria kirathi na mbere ni kiria aroitire targeted killings kana mundu uria uroragwo arakorwo ni mundu uborotetwo mundu akamulikwo mundu akabangirwo na mundu uyu agacoka akuimwo thutha na agacoka akoragwo na njira ironeka ti andu akwiga aya ni andu mathomeire na andu mohegereire maundu maya ma njuragano maita maingi mikorate eno koratu ikoragwo ikuranite routine ya mundu toyo magakorwo macemete na magataima wega makamenya maundu maria wikaga makamenya ni kuthiaga makamenya njira iria ugeragira mamenya routine yo yaku haha neo maracoka kumenya haria megukuoheria na haria mangigicoka gukuninukiria uguo niguo njangiri ici icokaga kubanga kuria mundu toyo angigicoka gutwika no agererwo ngero na macoke magabanga maundu maria megwika nigetha methare na nikio marakorwo makihuthira nduthi uhuthiri wa nduthi ti undu oro uguo ngathiti ni ratariria uyu ni undu uyu macangiri maya mareka nigetha mahote gwithara ona hindira kwina muhinyano wa ngari uririkane nduthi ona kwina muhinyano wa ngari ni kuhota guka semete uguo ikagera gatagati-ini ka ngari na musemari ni aroiga ati maita maingi ona he nduthi njangiri ici ni ikoragwo na ngari ya wetereri handu koguo na makihuthira nduthi ni makoragwo mena ngari metereire handu hangi koguo nduthi ino iri moya marute haria moraganira no ni maricoka makinye handu makorwo ni makihuthira ngari koguo maita maingi mahuthagira ngari iri handu haraya no magacoka kuhuthira nduthi gukinyira mundu uyu marenda kuraga mutaramu ungi wa maundu maya ma kiugitiri witagwo Ken Muge ni aroiga ati ni undu wa wagi wa mawira gikire kiundu gikoretwo gikinene muno guku bururi-ini andu aingi matire mawira na muno mbeu njithi aroiga ati ni undu wa wagi wa mawira andu aingi ethiri gutire undu matangika na ni marahuthirwo uru na makaruta mawira ma giko ogetha tu nigetha makorwo ni mekurihwo na ni marakirihwo mbeca makaruta mawira ta maya ma njuragano micinga nayo ni ingihite muno guku bururi-ini micinga ni kindu gikoretwo gikihuthirwo maundu-ini maya ma wikinae na nduthi nacio ni ukioe nduthi gutire kundu gutari na nduthi nicio ikoragwo ikiruta wira na mumo koguo na hindi iria waigua ati ni nduthi irahuthika riu maya ni maundu magikoretwo makionekana mikore eno meigi maita maingi irahithukira andu hwaini na maita maingi irahuthikira andu mahwaini makiinuka na andu amwe ni mageretwo ngero metereire mahingurirwo ihingo koguo to barabara-ini andu maracoka gutwika ni maragererwo ngero na makoragwo na andu makinyete mucii mundu ekihingo-ini giake etereire kihingo kihingurwo haha ni handu hangi andu makoretwo makigererwo ngero Bobu oragitwo riria Kenya makoretwo mena makaya megi mitugo ya boda andu ni makoretwo makiuga boda na ikoretwo igikikana ikihuthirwo na maundu matari ma kiwatho na ica ikuhi ni tuonete macangiri nginya gatagati ga guku Nairobi aya metagwo goons macangiri maya ni makoretwo makionekana makihuthira nduthi ta hindi iria gukoretwo kwina maundu ma maandamano ni tuonire goons ici ikiriho na ikihuthika ni ateti ona hindi no gukoretwo na maundu megi uhotomu wa ugitiri guku Nairobi nduthi ni ikoretwo ikionekana ikihuthirwo na njira teno Macira maya maingi ma njuragano ngathiti na gatariria macokaga kurira oro uguo andu maroragwo na macira macio magacoka kuoneka ni moragwo ona amwe macokire kuragwo miaka mithia gutire kwamenyekana macira macio maroneka ni ta kurira moreire muhiano mwaka wa 2016 Jacob Juma arathirwo ni njangiri ciari na nduthi na arathirwo agithie kunyita njira ya kare na arathirwo hari hakuhi na thukuru ngumo witagwo Lenana School na ngari yake yacokire kuhuriririo rithathi makiria ma 10 na akiuragwo Juma atogite kurathwo na kuragwo na akoretwo igate ni arabangirwo kuragwo ni oigite na kahua viringi akoiga ni arona ni agukorwo akigerwo ngero na ni oigite ati arenda kugerwo ngero ni undu wa mawoni make maria kuratwika ati na mawoni mararakaga andu aria makiri uge munene guku bururi-ini ni agotete kiundu giki akoiga ni undu wa mirugamo yake na muonere wake wa maundu na maundu maria akoretwo akigweta ati ahota gukorwo agibangirwo kugerwo ngero na noguo gwacokire gwikika no gwacokire gwikwo ni oragirwo njuragano ino ya Juma ona kuri oguo yathirire oro uguo giki ni kiundu kihana kakiorire na maundu maya makihana kamariganira MP wa Kavete George Muchai uyu nake ni erega kuragwo na moragirwo na bodyguard yake na dereva wake na moragirwo o kabere mwaka wa 2015 na aya kuratwika na moragirwo ni andu mamwimite thutha na ngari ya Probox ni gutwikaga ati Probox ino yokire guthite ngari ya Muchai mwena-ini na igicoka kurugama Muchai gutwika ni ngathiti aguraga Probox ino yokire guthite ngari yake na igicoka kurugama hau mbere yao aria mari ngari ino ya Probox uguo ni kuma mwimite tandu marenda kuona ni kigwathie ngari maita maingi ikihutania andu ni makiumaga kurania ni kigwathie no kumbe aya moimaga ngari no ya Probox matuimete kuria niki gwathie moimete mari oragani na mokire mahurite andu othe marithathi Muchai nake kuratwika orageirwo barabara-ini ya Kenyatta Avenue roundabout ino nyitanite na Uhuru Highway nake ona Ciro Yohana kawathiriire oro uguo gutire kwagia na njira gutire kwagia na uthuthuria wikiene wigi njuragano ino ya Muchai tucoke ndeto-ini ino ngugwetete ino ya wakiri witagwo Mbobu
Bobu andu aria mamwe ni maroiga ati arari mundu mwekeneri maita maingi ni mundu uronekaga ya mucanjamuku kuratwikaga ni onekaga hindi ciothe na thimairo na ni kurerwo ni mundu tarari na mwetagunyo mwingi ni andu aria metagwo humble mundu urekaga tutu maundu twake o akirite ate kwenda maundu ma mwionanio munene Bobu ni mutaramu wa maundu megie watho rari lecturer wa watho kuria University of Nairobi wina wao wakiri kuratwika ni onirio nake norwo wega ni minister wa tene wakiri wa ikaine na wari gatu mutura Kinonzo na towe wika agimana na moko-ini ma mutura Kinonzo ni hamwe na Solicitor General wa tene wetagwo Ken Ogeto odo na Professor Lumumba Nyaberi hamwe na kihiri kia mawakiri agi aria magokoretwo maria guteka goko bururi-ini Bobu ni arakoragwo na macira maingi manene na ni arari na kabuni yake ya kuruta wira uyu wa wakiri newe urari wakiri cira-ini wigi ngucanio nene ciigi utonga kana newe wari wakiri cira-ini wacokire gutwika wa ngucanio nene wa utonga wa Gershon Kirimo uria wari MP wa Starehe ari wakiri wa mutumia wakiri macira-ini ucio cira uyu no waikarire muno igoti-ini na cira uyu wathirire o hindire igoti rioigire utonga wa kirima obatie gukorwo ukigairwo andu aria othe magucanagia Bobu ningi ni ari thigithigi-ini iria ciaragwo ati ni ciageire hindi ya ithurano cia mwaka wa 2022 ni ukuririkana gugitwika ati ni kuri andu makorete chairman wa kamiti ya IEBC wa Fura Chebukati atwikaga ati ni akoretwo utuku thaa kenda kuri andu mamukorete ati mweri 18 mweri 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022 naya ni andu mamukorete kuria Bomas kuria kwari na gitariro kinene gia kura Chebukati no igaga ati andu aria mamukorete utuku thaa kenda mathiite kumwira ndagatangathe President William Ruto ta muhotani wa ithurano icio cia mwaka wa 2022 ateya mamukorete mamwiraga ati ndagatangathe nigetha bururi ugie na ukindiriku ati na mendaga maundu mathioranio nigetha Raila Odinga acoke gutwika ati niwe wahotana ithurano icio wa Chebukati gaka ni kaundu igite ona commission omwe wa kamiti ya IEBC gaka no kaundu agwetete no omwe wa aria magwetetwo hindi iyo ati aya ni omwe wa aria mathiite utuku gukora Chebukati kumwira ati ndagatangathe President William Ruto ta muhotani omwe wa aria magwetetwo ari wakiri uyu witagwo Bobu thaa icio ugu ni arari na cira no uyu ni cira uria bengi ya KCB ithitangite Kongo Moigai na Ngegi Moigai aya ni cousins a president wa gatene Uhuru Kenyatta ni mathitangitwo ni bengi ya KCB kana mena gucinwo na bengi ya KCB maragucaniria mugunda wa ciringi bilioni 3 uyu ni mugunda wa eka 443 riu cira-ini uyu Bobu arari wakiri wa Kongo na tayari igoti ria appeal ni ritikanirie na bengi ino ya KCB ngithie na mbere na ndeto ino wakiri Bobu ni kuratwika ari mundu wa kanitha muno arari mugatoliki utaratiraga kanitha-ini arathiaga kanitha na agaikara haria mbere ni andu aria makoragwo me kanitha-ini thiini ona ngari-ini yake hindi no arathirwo andu ni maracokire kuona ngari yake ruthario ni ruracuritio gacicio-ini gaka gakorora na thutha ni aracuritie ruthario angirakinyirie miaka 60 na Novemba 28 ngathiti ya Nation iroiga ni mukora kurugukira uguo no ngathiti ya The Standard iroiga arakinyagia miaka 64 na mawakiri maroiga arari mwakiri muhigireru muno arari brilliant lawyer kana wakiri ohegereire maundu maya ma kiwatho high school athomire kuria mwana wa Lodwar na thutha agiuka University of Nairobi niwe wari murutwo wa mbere kana niwe watongoretie kirathi kia mwaka wake na nikio acokire kuheo scholarship guthie guthomera masters yake ya watho Georgetown University kuria bũrũri-inĩ wa America gwake ni kuria Karen gutwikaga ni jirani mwena uyu umwe Amos wako meragwo ati meritwo mathiĩte nakio ũtukũ gũkora Chebukati koguo Amos wake gwacoka gutwika ni jirani yake mwena uyu na mwena uyu ungi jirani ino ĩngĩ yake ni Rigathi Gachagua mutumia wake ni director kuria State House na kuratwika arugamirire maundu megi maintenance na maundu megi utheru kana maundu ma environment ndarari mweyo na ni orona ati muhiano ni ati ni mundu takiri muthini no Bobu na utonga ni arathiaga na ngari nguraguru arathiaga na Prado ya miaka 15 kuragwo gwake gwikiriga tondu ndaronekaga ena wasiwasi ndari hindi aroigite he mundu me thigithigi nake maundu macio otogwo ndoiga ni maundu marikeirio na magataririo na njira nene ni ngathiti rucini ruru jawa bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ matirĩ marahorera kũrĩa Nepal na jeshi rĩu kũratwĩka nĩyo ĩratawara barabara-inĩ cia Nepal na gũtwĩka maũndũ marĩa monekanire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thigithigi nene maũndũ maya nĩ maroneka nĩ macokacokete thikaga maũndũ nĩ mahorahoreire hanini arũrũngani rĩu nĩ merĩtwo maime barabara-inĩ jeshi nĩ ĩramera matikaimĩre barabara rĩngĩ thutha wao kwambũrũrũka na gũcina mbunge marambũrũrũkĩte maracina mbunge na marekire maũndũ maratũmire nginyagia prime minister atige wĩra na acoke gwĩthara jeshi kũratwĩka mararutaga order na ikero marathiaga barabara
mena ikero makiraga andu mere barabara-ini riri kugathikitwo curfew na ngari cia KJS nocio tu ironekaga igithiururuka mucii munene wa Nepal witagwo Kathmandu. Maandamano maruru guku Nepal mambirire muthenya wa Jumatatu na maya ni maandamano marurire muno ni undu wa thirikari gwikirira mukana wa social media o riria gukoretwo na mateta megie ungumania munene uria ukoretwo thirikari-ini ino ya Nepal. Mirurungano eno yothe ya Nepal iria yacokire kurua ni ndoiga nginya prime minister gutiga wira. Ino ni mirurungano iratabanitio ni andu aria metagwo Gen Zs kana mumo wa kuria Nepal. Andu moimira barabara-ini mena maruru niguo gwacokire gukirathwo andu 19 marathirwo makiuragwo hau no handu kugia guoya andu ni mathuguta macokire kugia namo andu aya 19 marathwo maundu magicoka guthuka muno nyumba keheri cia thirikari igicoka gutuika ni ciacinwo nginya cia andu anene thirikari-ini na jeshi riu ni yugite ati maundu macio matikurekwo mathie na mbere. Jeshi ni rutite order ekoiga maundu ma uthukangia na ucini wa nyumba maundu macio matigukorwo makirekererio mathie na mbere. Nyumba cia ateti ndagweta ateti anene thirikari ni nyumba ici ni hithukiirwo igacinwo ni gukoretwo na maundu manene marathie na mbere ma uici. Nduka iria nene supermarket ni ciyitwo na ateti aingi ni gutharwo maratharagwo na helicopters metigiritwo ati mahota gukorwo makigerwo ngero. Ona mucii wa prime minister uyu tigite wira etagwo Sharma Ori ona guo mucii wake ni urahithukiirwo na uracoka gucinwo. Nepal guku ni kundu gwi thina munene muno kwanja maundu megi wagi wa mawira ni kuratuika a fifth kana makiria ya yuthi. Aya ni andu matakiri na wira na hindi maraigwa ungumania no guthii urathie na mbere magacoka kuria mareyaragia mitambo-ini ino ya ukinyaniria ya social media gwacoka gutuika ni kwahingwo ati matikwaria maundu haha niho maracokire guthuka na maundu maratheruka kuragia mwambururuko munene nginya thirikari ya Nepal irahana ni yaharagana kungi nakuo. Israeli nayo ni ikitie bomu nginya mucii munene wa Qatar witagwo Doha na marekirio go makegeria gukinyira anene aitoi kana atuge andu aria magitagwo Hamas. Undu uyu ni urakaritie president wa America witagwo Donald Trump na agacoka agakuma Israeli akoiga ati Trump ndangiranyitire mbaru Israeli gukorwo igitebania thariko teno. Trump ni arageretie kuheana ndumiriri kuria Qatar ni areraga Qatar ihadiriria ahota gukorwo igitharikirwo ni Israeli. Qatar uririkane ni muruna munene wa bururi wa America ona guku Qatar ni gukoragwo na bethi nene muno ya jeshi ya America kugo America matigredira muruna wao acoke gutuika ni gutharikirwo na guku miario ya thayo wa Gaza ni kwikoretwo igikikira miario na ya thayo wa Gaza ikoretwo igikikira kuria Doha. No Israeli ona kometo ni Trump eroiga ni kite wega ni undu wa kugutha Qatar no magacoka magatariria makoiga matire na thina na Qatar na makoiga matire na thina na bururi oro omwe wa Kiarabu atera marakinyagira ni anene ya Hamas na Israeli eroiga aya ti andu oro uguo ici ni ito ici ni jagiri ni mekora na no meguthie na mbere na kumakinyira. Hamas eroiga ati andu atatatu ni moragitwo na aya ni hamwe na murio wa muthogori wao munene witagwo Halil al-Haya no muno ndumiriri ya barothi wa Israeli kuria America niyo iratuonia Israeli ni haririirie gukorwo igika thariko ingi. Barothi wa Israeli America ona makometwo ni Trump aroigire akorwo anene ya Hamas aria me Qatar matinakua Israeli ndigutiga kumagira tugucoka okuo ringi tutigirire ni twamakinyira na twamoraga kiundu kiratuonia aya no mehaririirie guthie na mbere na thariko ta ici ni turacokereria. Ngathiti ya The Nation nayo ngathiti ino irageria gutariria uria wakiri Kyalo Mbobu aracemetwo ni macangiri maria maramumire thutha maracoka kumuraga. Ngathiti ino yarora maundu ni roiga ati kiria gikorwo kiramuneanite ni mutugo wa kamenyeri kindu kiria gitagwo routine ati giki no kone kindu kiria kiramuneanire na njira ya raithi kuri macangiri maya maracokire kumuraga. Kaundu ga gwika maundu ugameka uria wikaga muthe noguo kameka rucio kwatuika kindu giki no kone kio kirahuthirie uria macangiri maya maracokire kumukinyira. No ngathiti ni roiga yo roiga ararira miaka 72 wegere roigaga standard roiga ati arakinyaga miaka 68. Ngathiti ino roiga na miaka 72 na igatariria uria macangiri maramumite thutha na andu thimwe na kuratuika borithi ondume na ataramu a maundu maya maroiga ati giki ni kiundu kiravangitwo wega ti kiundu oro uguo uyu ni mundu uracemetwo na mundu agathiganwo agacaka akoimwo thutha nginya haria jagiri ciramenyaga ni ikuhota kumuraga na ihote gwithara. Ngathiti ino roiga ati miaka mingi mutugo wa kamenyeri wa Bob nduri wacenjia ekaga maundu oria mekaga noguo atwirekaga atwire akinyete wabici mbere ya thinacara aroimaga gwake tene thinacara igikinya arakoragwo ari wabici akinya arambaga kwihariria akabanga wira wake agacoka akoima atari na ngari agathie maguru kanitha-ini wa Holy Family Basilica na mitha arathiaga oro muthenya thinacara na nuthu arakoragwo kanitha-ini akihoya thaa igiri agakorwo ni arikia mitha mathaa ma kiroko ma thaa igiri agakorwo ni acokete na agaikara ndethiki-ini yake haha nigetha athie na mbere na wira wake. Aingira wabici-ini kuratuika ndaroimaga aroimaga tu agithie igoti
wabici-inĩ koguo aigira wĩra thaa igĩrĩ ararutaga wĩra kĩmuruti atekuma ona ranji aratwaragĩrwo wabici aroimaga wabici thaa 10:30 sharp na gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekaga oro mũthenya ararutaga wĩra nginya thaa 10:30 sharp na oima ndarageraga handũ hangĩ atĩ arathiaga mũciĩ direct agerete barabara ĩmwe hĩndĩ ciothe arageraga barabara ya Lang'ata Road ndarĩ acenjia barabara arageraga no mũthenya ũyũ oragirwo kũratuĩka Ranji ndarĩrĩire wabici Ranji arĩrĩire nja wa wabici tondũ nĩ arĩ na mũcemanio neta mũcemanio ũrĩa wĩtagwo wa kũrĩanĩra irio cia Ranji mũkarĩa o mũkĩaragia koguo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo acokire kũrĩa irio ciake cia Ranji no nĩ acokire gũcoka wabici-inĩ mathaa ma thaa 8 akĩruta wĩra gũtarĩ kũhũmũka nginyagia o mathaa marĩa make ma gũtiga wĩra thaa 10:30 oimire wabici kawaida ĩno yake thaa 10:30 arorete ya mĩciĩ kana mĩkora na macangiri maya ma kũmũraga aya nĩ andũ mamũthiganĩte wega makamenya kamenyero gake wega nĩ moĩ nginya mathaa marĩa athiaga Ranji kana mathaa marĩa oimaga wabici aya nĩ andũ moĩ maũndũ maya mothe nĩ ta njangiri ici kũratuĩka ciagĩcokire kũmuma thutha kĩndũ ta thinacara na nuthu nĩguo njangiri ciacokire kũmũkinyĩra na ciamũkinyĩrĩre o hĩndĩ ĩno hĩtũka Galleria Mall harĩa Brookhouse School haha nĩho mamũhithũkĩire handũ haha nĩ hakoragwo heka mũtitũ hakona tũmĩtĩ ũguo nĩ handũ hatakĩrĩ hebara of course na nyũmba ci haraya hanini na kũratuĩka hatirĩ matawa marĩa metagwo ma gũcangarara na nĩ handũ he gathioro ngathĩti ĩno ndoiga atĩ gathioro gaka kĩhaha nĩ gatũmaga ngari itithie ti handũ hakoragwo hena andũ aingĩ agũthiĩ magũrũ na nĩ ũndũ wa gatithio gaka ndoigaga gathioro ngari nĩ igũkoragwo mathaa ta ma hwainĩ igĩthiĩ kahora na ciathiĩ kahora igakorwo nĩ ihihinyanĩte ngari kahana kaciatithia haha nĩho acokire kũhithũkĩrwo nĩ mĩkora ĩno na kũratuĩka haha nĩ tondũ ti handũ aingĩ gũthiĩ magũrũ mĩkora nĩ yonete maũndũ maya mothe na nĩkĩo mabangĩire atĩ harĩa megũgĩkorwo makĩmũgerera ngero harĩa mekũmũragĩra nĩ handũ haha wakiri Mbobu nĩ wakiri arĩ na ũgĩ wa kĩwatho wa mĩaka 48 na nĩ wakiri ũratĩĩkĩte nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maya ma wakiri 48 years na maũndũ macio magagĩtarĩrio mũno nĩ gathĩti na Daily Nation tũgĩtigana na macio rĩu Kenya arĩa mena ngombo iria citagwo cia Hustler Fund nĩ megwĩkĩrĩrwo mĩkana ya kuoya ngombo cia bengi ona kana gũthiĩ SACCOs gũkorwo magĩkomba mbeca kana kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũkombithanagia mbeca andũ aya nĩ megwĩkĩrwo mekĩrĩirwo mĩkana nĩ kũringana na Minister wa Society wĩtagwo Wycliffe Oparanya nĩ kũratuĩka atĩ gwĩkinyĩria mweri wa gatano andũ nĩ maregete gũcokia ciringi tanyihĩire birioni 6 iria makombeirwo rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa Hustler Fund no nĩ kũrerwo atĩ Hustler Fund ĩheanĩte ciringi makĩria ma birioni 70 kũrĩ Kenya 26 ũguo we angĩkorwo nĩ woete mbeca cia Hustler Fund na ndũrĩhĩte rĩu no nginya ũrĩhe mbeca icio kana wĩkĩrwo rũri ta kagogo nĩ kuga gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũkombe mbeca ndũngĩthiĩ bengi ũkombe mbeca ndũngĩthiĩ SACCO wathiĩ hĩndĩ ciothe gũkomba nĩ ũrĩmenyekaga wĩ njangiri kombaga mbeca na ndĩcokagia ihinda-inĩ rĩu lecturers a university cia mũingĩ rĩu nĩ marutĩte na makahe thirikari mũkana atĩ mahota gũkorwo makĩiga mĩro thĩ maheanĩte notithi ya thikũ 7 makorwo makĩrĩhwo mathirĩ ma mĩcara yao kana mambĩrĩrie maũndũ ma mũgomo wao mũnene notithi ĩno ya mũgomo ũyũ nĩ ĩheanĩtwo nĩ union yao ĩtagwo ya UASU na arĩa mena mateta atĩ thirikari ona nĩ ĩroneka ndĩrenda gũkorwo magĩikara thĩ nĩgetha magĩe na ũiguano mwerũ mbeca ici maretie ici ndagweta ici maroiga atĩ nĩ thirĩ ici maroiga atĩ no mathiĩ mũgomo nĩ ũndũ wacio nĩ birioni cigana ũna no ici nĩ mbeca cia ũiguano mũkũrũ ũrĩa wĩtagwo wa CBA kũratuĩka nĩ ũiguano ũrĩa wakinyagia mwaka wa 2024 nĩ maroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ magĩe na ũiguano mwerũ na nĩ maroiga thikũ 7 makorwo makĩona mbeca akaunti-inĩ ciao maga kuona mbeca maũndũ macio mothe nĩ ũkũmathoma Megathĩti-inĩ no ririkana kũingĩra thĩinĩ wa Play Store download app ĩtagwo Stahili app rwĩmbo-inĩ nĩ wa werwa magegania rwĩmbo rwĩtagwo Manoa Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima ũrĩa eyamũrĩire ũguo nĩguo gwathĩire matukũ macio ma tene Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Olirikane ũyũ na mũtumia wake matiarĩ mwana mũtumia wake gwatuĩkaga ũrĩa ciugo ciĩragwo atĩ nĩ athata nĩ na kĩumĩrĩrwo nĩ mũraika kĩrwo nĩ ũgũrathimwo ũgĩa mwana mwana ũcio nĩ agatuĩka mũraika na mũrekio wa Ngai mũraika ndagĩtuĩka ta mũrekio kana mũthure wa Ngai nĩ na agĩcoka akĩrwo rĩu tondũ nĩ ũkũgĩa mwana ndũkanyue ndibei na ndũkanyue indo ndũrũ akĩamba akĩhingĩrwo ndakĩhingĩrwo ĩni nĩkĩ mwa itigatukane kana nero kahutie kĩrũrũ wahota gũthuca mwana na mwana ũcio nĩ mehu nĩ acokire gwĩtwo Samson
Samson nikio hingirwo iyo kadere na hinya ni kadere acokire kuraga andu maiganona na ruthia rwa bunda na Bible yegenagia isi jaga muno na gutire mundu uri wonania ati ng'ano iria cikoragwo Biblia-ini ni cia maheni ona njui iria igwetetwo Bible-ini ona muthi Sirioho koguo Bible ikoragwo i uhoro wa ma yes ihoya ritu ni ati onawe Ngai muthenya wa muthi arokurathima Ngai arogukenia arokuririkana ihoya riu uhoete urocokerio macokio mario muthenya wa muthi otoguo manoa arathimirwo ateregereire kiugo twero ati akenagio uri kwenda na akarathima uri ethureire ni Ngai akuhe ruthia rwa bunda riu uhote kuhura thu cia gwitugo na mathina no haraingirana haroka no haraingirana yes na tutana kiambiriria tugikwire karibu muno ithuĩ twina muhoko mwega ati we no arahuka wi thayu ni ugikoretwo no tuko mwega utuko muhoreru turaigire gutire kindu gia bata ta gukorwo ati we hari uri hena thayu kindu giki ni gia bata muno nigetha ona ukiumagara thayu ucio ugathie naguo na gukoma wega yes na gukoma wega ni part ya thayu ugagicoka ugagiukira ugagikoraga kuria uragiukirira no kundu kwega thayu ucio waima naguo mucii uthuthuria ni wonanĩtie ũngiuma mucii wega wina thayu ona githukumo ni gikorwo gi simple gikahutha uraima mucii witĩtwo bunda inya laiko miligo ya mwiso erauma terigu ati mutunyi wa coconut ati agwitire bunda inya acoka kumagania na kiiho muthenya ni uguthuka uguthuka muno na kiiho no anya ndungikara wega no ririkana kiugo thecirwo ugiutura ngoro muno kahura kanua oh yes haya Kenyambe nguhende tweno ya maridadi action ona itanoka ha maridadi Kuruhanio atia coconut na ningenaga muno ni umenyagira hari naguo ni gatonye thengio no muhaka ni gagikara ngimenyaga uri ukiana ni kana turenjererwo wega kimenyaga nĩmwenjererwo wega ni nyute gacaika na ngwitirie njitiria mani njitiria njitiria ere giko kana thagiri tuhagerage caiha o tukiaragia na tubebe amatu-ini ni bethe tutwe gugutari gwitu ogio kana meko tuminga nau tukatangathaga kihiaga ni ira ri yes india kuria ni tuthia na tata kamugunda kena ha Kijabi na hau kianda riu ya njira riu twe uma tene nduke unimithie urathi gukimutheria tumitaro kiki tureka mahitia turakua cuba imwe tu ya mai arona thikũ ici riũa rĩrahiũhia ciande riu ri tata nake ni aturagwo ni kamukiha ke haha uguo gigokora-ini ari marima riu akahihinyaga uguo agacoka raini kora muno ni athi tutawa riu anjira ati riu nigetha mirie tutawa reke njoe mai maya maitu tugane nie makwa nyue ndawa namo we ngutigirie mau mangi riu athi gukunda ri tata ni ari no andu aria mekiraga kamuniũrũ ga cuba kothe kanua weko agakahimbiria na ino mũrĩ athi gukunda ri ndawe yagwo ya ikũrũka cuba kũrĩa thĩ riu kahiũrĩtie ũguo njohero amenya ũrĩa kari ona akĩhũra kanua kwa saru ahũra no ndĩigua tondũ ahũrĩra cuba kanua thĩinĩ namenya rĩu nĩ twathĩna na ni ndĩrona atĩ maĩ maya tondũ ndanyua nani nĩ ngũhona nĩ gatawa karĩa na ndirĩ mũrwaru rĩ haitho arigo tũgwĩka atĩa tũrena rĩu nĩ tũkiumĩre tũrĩ marĩme tũkiumĩre tũgere Kijabi arĩa thibitarĩ wo ũteithio heo gatawa kangĩ na niĩ ndorwo ndahona kĩ ndigakĩrware atona uramenyuire enda yondire thoruri ndigukwira mugunda na utaha twake ti tu twakinya mucii twira cucu karugano kau athekagia agaturagia atiri kamutaigua wega ngamwira haca ni uyu utaigua wega ona ndekuigua wega riu ni muthe wona ngicunga hega ta ndiranyua itoini gake ona nyuire acia estrogen Kambuni ino yetagwo Maridadi Motors